Kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna hĩtũku, ĩno no ĩkoretwo ĩrĩ mbica makĩria icigo-inĩ iria ikũragio ngano. Arĩmi a ngano makoretwo makĩrũrũngana makĩmenereria wagi wa thoko wa ngano yao, aingĩ ao magĩikara na ngano makũmbĩ-inĩ, ĩmwe yayo arĩ ngano yagethirwo o mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. No rĩu kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrĩkĩtie gũkinya mũthia, kũrĩa thirikari yaingĩrĩire thĩna ũyũ na kũheana mwerekera o ũrĩa ngano ĩno ĩkũgũrwo yothe kuma kũrĩ arĩmi. Na sisi tukiwa wakulima tulikuwa juzi mkutano Nairobi na tuliongea mambo ya kuchukuliwa ngano yetu iwache kulala nje, lakini kwa hiyo maongeo yetu imekuwa mzuri kwa ajili tumekubali tutalete ngano cereal. Nafikiri iko ngano kwanza tayari iko kwa cereal na ndio tunasema ichukuliwe. Hiyo ingine tutaanza kuchukua kulete by kesho. Kwa hivyo nafikiri tumesikia hiyo na hata sisi tumeshukuru serikali kwa ajili ya kutushughulikia. Wamefanya shughuli ya haraka. Kwa hivyo tunasema asante kwa ajili tukiwa wakulima kweli tumesikia. Makiaria thutha wa mucemanio ũyũ, anyiti itemi matiganite matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbũndi ya irio nyumu rũhonge rwa South Rift Emilio Kwai, nĩmaiguithanĩirie gũtigĩrĩra nĩmagũra ngano ĩno yothe, ũndũ ũmwe na kũiguithanĩria thogora ũrĩa makũgũrĩrwo naguo. Hĩndĩ ya mucemanio wa kiumia kĩhĩtũku, Minista wa Arimi Mutahikagwe, magavana kuma icigo-inĩ iria ikũragio ngano, hamwe na kambuni 21 cia gũthĩa mũtu wa ngano, ithĩi ciothe nĩ ciathirwo kũgũra ngano yothe ya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya kũgũra ngano ingĩ kuma nja ya bũrũri. The season have started for plantation of wheat again in Lower Narok, while the wheat has not been taken. So they want payments to be done very fast so that they can be enabled to continue producing more wheat because the season has begun. Kuona thĩna mũnene ũkoretwo arĩ wongerereku wa ngano ĩrĩa ĩragũrwo kuma nja wa bũrũri-inĩ nĩ athĩi a mũtu, Minista Kagwe athanĩte athĩi othe a mũtu matikaheo license ĩrĩa mahotithagia kũgũra ngano kuma nja wa bũrũri nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgekĩra mũkonde atĩ ngano ya arĩmi nĩ ĩrĩkĩte gũthira makũmbĩ-inĩ, kũrĩa nayo ngano ĩrĩa ĩkinyĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa ĩtakũrekererio nginya ũndũ ũyũ ũkinyaniire. And our position as NCBB is that we are ready to uptake the wheat. All our silos are ready. We have engaged our staff and they are prepared. We, as the CC has said, is that we have a few farmers who have barley, but they have agreed to remove the barley to pave way and to pave for space for the uptake of wheat. Harĩ rĩathani rĩrĩ, ithĩi ici ciathĩtwo kũgũra ngano ya grade 1 na thogora wa ciringi 530 harĩ ikonia, kũrĩa nayo ngano ya grade 2 ĩkũgũrwo na thogora wa ciringi 5,200, kũrĩa makonia matanyihĩire 400 marekwĩrwo gũkorwo makũmbĩ-inĩ ma arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciku wa Kahũngũ.